Sasa tunajua kunguru wakina nani. Kitu tunawaambia hao ng'oo. Nipe wiper. Munamwaga mukionoria. Unapiga mzee wako, wewe ifikiria yako iko sawa. Muulize nyumba zikigongwa si ukimau. Waiva. Managi na isha jamaa cia kiumia. Jitagwo Mwaura wa Wanjikũ na maya nĩ Managi na isha jamaa cia kiumia. Na kiumia gĩkĩreke itume gũkũ Icice kũrĩa atumia mahũranĩte na njohi o biũ. Kĩmani marathimwo mũno. Ũcio ake nake. Etagwo Kĩmani. No wakayũ. Mũrotũra. Acio angĩ tũmere atĩa? Mwathiĩ mũgeithie aruti a wĩra othe a Kameme nĩ ũndũ wa wĩra mwega marutaga. Ngai wa muoyo amarathime hamwe na bamĩrĩ ciao. Gemi. Gĩtumagaria irĩu tũcokererie. Ĩtũ-inĩ rũmwe tũkĩmumagaria. Na katha ici ndacikoma. Wathii wakwa nĩ ũndũ acio manene. Ũningĩire ũratero kumagia. Ĩno ciothe nĩ ũndũ ũkariua. Thiĩ Na matũ nĩ maiguaga maũndũ maingĩ na matiyũraga. Na ndanaigua maũndũ ona matũ ndiũĩ nĩ ma mũthemba ũrĩkũ matarĩ maiyũra. Tondũ ndanaigua maũndũ maingĩ makoniĩ mĩciĩ. Ta rĩu tũhe cia athuri na atumia. Na kũrĩ arũme matangĩtĩkĩria atumia ao marute wĩra ona wa kwandĩkwo githĩ matirĩ kuo makarega na mũbundithia atumia arũme acio na mũmere na nginya andũ aya me haha a Kameme tondũ ndĩramuona mwĩ haha. Ĩĩ twĩ kuo tũmere atĩa? Mũbundithia andũ mũmere atĩ wona mũtumia waku ena kĩheo mũhe time athiĩ mbere tondũ no ũkorwo kĩrathimo nĩwe wĩnakĩ no ũkorwo nĩwe wĩnakĩo. Mamagiragia nĩkĩ? Atĩ ũrenda atindage hau agĩthiũrũrũka hau ta nding'oing'o hau atĩ akĩrugagĩra twana na ndakanathiĩ handũ atĩ ndakae kũmbwo. Kana inyuĩ mũhana atĩa? Aya, na ndũmere ya rwani ĩkuaga na rwanio. Ona ũngĩmũtiga kũu nyũmba wa kũmbwo githĩ ndekũmbĩrwo kũu nyũmba. Ni kandũ matarĩũkaga o hau. Na atumia arĩa imaramari maheo kanya ga kũgeithania andũ matigagwo na ciũria. Nĩ mũĩ njĩtagwo Ng'ania wa Ng'ania na mũthuri wakwa etagwo Njoroge. Andũ magakunya na makoria atĩ tondũ Kĩmani athire kũ. Tondũ kwĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩ. Na kwĩ hĩndĩ werĩte atumia mete athuri ao. Mũthenya ũmwe wa kiumia ngĩmera atĩ tarekei twĩte arũme arĩa matũhikĩtie tũmacokerie ngatho tondũ wa gũtũhikia. Makiuga atĩa? Atumia mandoraga ũguo makahingĩra ritho makanjũria atĩ tũramacokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega ũrĩkũ ũyũ matwĩkĩte. Atumia nĩ mũhũragwo. Tũtihũragwo maenderewe gĩthiĩ na mbere. Ona nduge itũ nĩ moĩ wega tũtihũragwo. Nĩ mũrĩmaga. Tũtirĩmaga maenderewe gĩthiĩ na mbere. Ona nduge itũ nĩ moĩ wega tũtirĩmaga. Nĩ mũkamaga. Tũtikamaga maenderewe gĩthiĩ na mbere. Ona nduge itũ nĩ moĩ wega tũtikamaga. Thiĩ na mbere na gũtũhe cia mĩciĩ. Ũgacoka rĩngĩ ũkona mũtumia arakara hanini akoima rumu ĩrĩa makomaga athi gũkoma gwa ciana. Na nĩ mũĩ tũrĩrĩ twa twana nĩ tũrĩa tũnini ũguo ũkĩhĩtũka hau onage magũrũ moimĩrĩte ũguo. Ũrigagwo magũrũ maya nĩ maũ. Hĩndĩ tũreroragĩra mbica cia Gatonye secondary na andũ maumaga hanene. He kĩratũ ahũrĩtwo mbica nakĩo kĩa brown kwanja. Wakĩrutĩte kũ? Rĩu ndahetwo nĩ mzee. Rĩu ndakwa nona mwana wa mwana. Kĩrĩa kĩratũ kĩanyitwo mzee kwake rĩu kwanja indo arĩ mũnene. Kaĩ kĩarĩ namba cigana? Na kĩratũ namba 11. Ndĩra mzee kĩratũ nĩ gĩathira rĩrĩa zuka. Oya kĩu. Kĩrĩa gĩake gĩkũrũ. Wathiaga atĩa na kĩratũ namba 11 wĩ form 1? Ndĩgaciarwo ũũ. Nĩ kĩa brown na mũrendo kĩa black. Wanda tũranyika ta wone. Tũkanjĩra njoke. Na mbica-inĩ ĩyo he kaũndũ waigĩte guoko kĩgokora gĩtionekaga. Frana ya ndarũku, aicoya. Frana ya ndarũku kĩgokora. Rĩu nĩgetha mbica tũhũrwo rĩ, ndahithire. Nĩkĩo njigĩte guoko kaũndũ bani. Nĩ kĩgokora ndahithaga ũguo. Mbica nĩkona.
Ate wathiaga atia na iratũ namba 11? Rĩu watua gũthiĩ mũndũ athiaga ũguo. Andũ metĩkire ndirĩ magũrũ moru. Ndaima cukuru. Mwanyona na taritari mũciĩ. Wo ima. Andũ matũrĩte moĩ atĩ nĩ ũrĩ wathe wa magũrũ. Matire moĩ through high school. Moĩ ndĩ wathe. Na wathomire ũguo mĩaka yothe ĩna. Ona ndakenakenire ndakinyia kĩndũ form 3 tondũ ira magũrũ nĩ makĩrereha rĩu ndambia. Rĩu atirizo na ekĩra mathogi ta merĩ rĩ sawa. Ũguo aike makwa ngũcia manenehire. Nĩgetha makinyire space. Eni. Wei, twathaka. Ũmĩrĩrio thome. Ene. Nĩmanage na icanjama cia kiumia. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Kwĩ maũndũ na hĩ nĩ managi ma kiumia.